maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thegio muno mũrũri wa Kameme TV na hatirĩ ũndũ tangaja nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na hatarĩ kũrĩa marĩ gundi na mũgeni witũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra oĩkaine ti Mũthuri Rigathĩ wa Gachagua. Karibu sana mheshimiwa thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na nĩndakuona wĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria. Karibu sana, tukiambĩrĩria hihi no wambe ũgeithie mwĩroreri na andũ a kũrĩa kwanyu Mathĩra. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia erori a TV itu ya Kameme Kenya yothe harĩa marũma na mũno mũno andũ a nyũmba itũ na andũ a kũrĩa gĩcigo gĩakwa kĩa mbunge kĩa Mathĩra. Ndĩmendithĩrie mwaka mwerũ wa 2020 na ndĩmere nĩtũcokerie Ngai ngatho nĩ gwatũkinyĩtie na nĩtuona twanjia wega mwaka ũyũ twĩna mwĩhoko na nĩtũrona ũrĩa kwĩragwo mbere iko sawa. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na nĩtũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ no ndĩrenda twambĩrĩrie na hau kabere na rĩu thaa ici ũrĩa maũndũ mahana. Hau kabere inyuĩ mũrĩ timu ya Tangatanga nĩtũronete mũno kaingĩ mũgĩkorwo mũkĩũria president Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mahũa kahũa, ciĩgiĩ macani, ciĩgiĩ maũndũ maingĩ na president BBI yakorwo ĩkiuma mũgĩkorwo mũrĩ a mbere kwamba kũregana nayo mwaugaga itũmi cianyu kĩa mbere okorwo ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ kahũa, macani, iria tũtikũmĩenda. President aracoka Thingira wa Iregi araikara thĩ aracoka aroka na maũndũ merũ na 80% ũkĩthikĩrĩria akĩaria kiumia gĩkĩ ĩrarĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ. Kĩũria kĩa mbere mũrĩ akenu andũ a Tangatanga mũno ona tukenete mũno ona ithuĩ tũtirĩ Tangatanga no andũ gũtwagira gĩtĩo ithuĩ tũrĩ atongoria arĩa marũgamaga na meciria marĩa metagwo independent na atongoria maragia ma na cararũkũ. Kĩndũ nĩ kĩega tukauga nĩ kĩega, kĩũru tukauga nĩ kĩũru. Ithuĩ tũrĩ akenu mũno nĩ Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ gũthikĩrĩria kĩrĩro gitũ na ithuĩ gĩcimo rĩa tũrarĩraga rĩ ti ithuĩ tũrarĩraga, tũrarĩragĩra andũ aitũ arĩa matũhete wĩra arĩa twaragĩrĩria tondũ ithuĩ ũrĩa tũikaraga rĩ andũ aitũ marĩ akenu rĩ tũkoragwo tũrĩ akenu, andũ aitũ marĩ arakaru rĩ tũkoragwo tũrĩ arakaru, andũ aitũ makĩrĩra rĩ tũrĩraga nao, magĩcaya rĩ tũcayaga nao, rĩu tũtwaranaga nao hakwa haha. Maũndũ macio tũraragia rĩ na Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ ake tondũ ithuĩ nĩ tũrakinyĩte handũ tũrauga rĩu rĩ twarie ũma tondũ ũma nĩguo tũraga gũtirarĩ kwega ona rĩu gũtiagĩrĩte no nĩ araheanire mwerekera araheana njĩra ĩrĩa kũgerwo kwagĩre na twĩna mwĩhoko nĩ gũkwagĩra. Koguo ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ ũrĩa president araugire nĩguo tũraugaga koguo rĩ we na ithuĩ twĩ hakwa haha thaa ici rĩu kũrĩ andũ maraugaga atĩ gũtirĩ thĩna atĩ ithuĩ tũkiuga mũrĩmi wa iria hatĩka-inĩ rĩ kahũa nĩ gathirire rĩ macani nĩ mathirire rĩ andũ aitũ matitũragia mbeca rĩ biacara nĩ ciathũkire rĩ makauga nĩ mũthamaki wa bũrũri tũragira gĩtĩo. Andũ aya akĩereweke magatũhũra mũno. Andũ aya matindaga makĩnegena ũhoro wa macani, matindaga makĩnegena ũhoro wa kahũa, matindaga makĩnegena ũhoro wa iria, matirahe mũthamaki gĩtĩo nĩ kũmũruma maramũruma. Rĩu kũnjũria atĩrĩrĩ kwaria ndeto cia marĩ iria irĩ kuo rĩ ũngĩkorwo nĩ gĩtĩo ũrakĩengera mũthamaki atĩa. Ithuĩ tũraragia ndeto iria ciama na rĩu rĩ tũkenete mũno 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 tondũ rĩrĩ o ũrĩa tũraugaga noguo mũthamaki araugire atĩ kwĩna thĩna na nĩ ũkwenda kũrorwo na nĩ ũkwenda gũthondekwo. Rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ harĩ debate ĩno yothe ĩrarĩ kuo rĩ mũhotani nĩ mũrĩmi na ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ tũrarire thĩna witũ tondũ nĩ tuoyaga mũcara na nĩ ũndũ ũngĩ wa mũcara gũtarĩ wĩra ũraruta. Ithuĩ tuoyaga mũcara mweri 30 wa kũruta wĩra ũcio wa kũrũgamĩrĩra andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga mũcara ũrĩa tũrĩhĩtwo mwaka ũcio ũmwe rĩ nĩ tũrarĩire haki itũ na thĩna itũ tondũ nĩ tũrarutire wĩra wa kũheana ndeto cia andũ aitũ na iratuĩka cia gwĩka cia gũthikĩrĩrio. Na rĩu arĩa maratugagĩrĩria atĩ nĩ tũraga gĩtĩo rĩ no gũconoka maraconoka tondũ o ũrĩa tũraugaga ũhoro wa iria, ũhoro wa macani, ũhoro wa kahũa noguo Mũgathe president Uhuru wa Kenyatta araugire. Mheshimiwa mĩario ya rũgano tũgũthakĩte hau kabere nĩ ndaigua kiuga wega mũno makĩria bata
wanyu na kiria kiratuma mwario o muthenya thutha wa uria ungi murenda Mugikuyu kana uria waragia na ruthiomi ruru akorwo na mbeca muhuko. President akiaria hingo ya mucemanio wake ni aririe uhoro wigi KTDA iria nini kuratuika arimi makoretwo magi complain ni undu wayo uhoro wigi macani na kahua na maundu maria mangi. Ni aririe uhoro wigi kwa iganda cia iria kuria Nyeri na kuria mwena wa Nyahururu. Hihi so far kuringana na maundu maria we personally na we murakoragwo mukiuga ri ahingitie gicunji kiigana atia uhoro wigie KTDA gukorwo igithurimwo ringi ni gukorwo giteithia arimi anyu na kaingi arimi akahwa na macani aria na ni njui gicigo giaku ni amwe arimi aya uhotani uria munene muno ri ni mugathe Uhuru wa Kenyatta gwitikira ati kwina thina riu ndio ikinya ria mbere na ria ribata muno tondu utiriri ungicaria kihonia utambite gwitikira hena thina ona ungithii thibitari no nginya uthimwo kumenyeke kana ni malaria nigetha umenyeke ukuheo dawa iriku ikinya ria mbere na ni uhotani muno mwaka wa 2020 ni ati mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arugamire arauga kwina thina thini wa kahua kwina thina wa macani kwa iria na mucere na waru na maundu maria mangi no guo niguo ithu turaugaga tukerwo ni turaria uru tukerwo tutiri na gitio no riu ndeto icio gwiciria riu ni iratherire na ndigwiciria kwi mundu ringi ugutuingirira ringi kuga nturaragia uru koguo ri ikinya ria keri ni maundu maria makinya maria president araugire makinyu ri hau ni uhoro ri na ithuĩ tukuga ati wira witu no wathira tondu president ni etekira kwina thira na uga urorwo hapana in fact ni hindi wira witu ri wambiriria wa tutikinyukiria andu aya minister ogwitwo Munya na treasury tuguikara nao hakwa nake president akamakinyukirie atindike mwena wake amatindike meke maundu maria araugire na ithuĩ tukumarora ta iria ririko o muthenya kuhakikisha ati maundu macio marerirwo meke ni president magwika atia ta riu rintu akoretwo tukiuga twina problem nene muno ya KTDA ni ahinyiririe murimi tondu yoyaga mbeca cia murimi ikamuigira igacoka igathondeka bengi yao magakombithia murimi o mbeca icio ciake na baita na ni mbeca ciake president aramerire mbeca icio ikarekererio gicunji kia 50 hari igana nigetha murimi ahote gwika maundu twake macoke magacoka niyo marendia kahua macani no mareka maundu mothe nginya kwendia matige kwendia macani mothe maria mangi mathie thoko iria itagwo free market nigetha murimi ahote kuona bei njega ekire kindu muhuko he mbeca cia kahua twirigite kuhitukia irehetwo ni president o mweri wa gatandatu mwaka ucio wahitukire mbeca icio itiri ciakinyira murimi na tukoretwo tukirira tukiuria atiriri mbeca ici twahitukirie ri president atureheire ri ciringi bilioni 3 ri na murimi na thina ri mwagite kurehera murimi niki mugathe aramerire mbeca icio thutha wa wiki igiri makao marikitie maundu mariku mbeca icio ciuke cia guteithĩrĩria murimi wake wa kahua iria arauga araheana ciringi milioni 500 cia guteithĩrĩria to iria ni ringi na ndiragurwo na njira tari njega ri murimi ongererwo kindu nigetha onake ri ahote gukabathara yake tondu riu ri cost ya litemu ya iria ni ciringi 29 riu murimi arendagia ciringi 17 ciringi 18 agathia athara ciringi 10 ciringi 11 riu ri at least murimi ndagathia athara ono kwenda kuona baita nene ri ndagathie ki no tukwenda kuria president arore o ringi na turenda kuga ndekite wega ni ekite wega no na nuyo na 70% no unyita igana kwa igana 70% ni no 98 no turenda gie ya igana kwa igana kundu gwita Uganda ri ni problem gitu ri ni araugire twikire VAT kwa iria riria riroka kuma nja ya East Africa no iria riria ritutangite ri na Uganda no menyo Uganda ri ng'ombe iria cia M7 ikoragwo na hĩa ri itirutaga iria irutaga ria ritagwo ria ciri andu acio mararuta iria Ruraya ria mutu magoka makaringukia makarehe guku niro rirahura iria ritu turenda president ni tukumuria na gitio na thirikari yake oria Magufuli ekaga Magufuli nginya ng'ombe citu ni aregire ikaria nyeki gwake cirigite kunyitwo ikiendio na ikihurwo ngengere ndangitikira iria rithie Tanzania ndangitikira matumbi mathi Tanzania ona guku ri gutire uhana wa mugongo kundu guku gwitwo Uganda ri ona ko no turenda guikara na wega ri
tutingikara nao wega magituhinyagiriria gutwiki ati ithuĩ turenda tukona uciano mwega no hari uhoro-ini ucio hari urata ucio ri athara yothe ni itu turenda iria riri Uganda ri rikirwo VAT na igoti ria almost 60% nigetha iria riu turugamie tuhote kugura iria ria andu aitu na tumagurire wega. Mheshimiwa, ingikuria kiuria kingi kiuria ringi we ni wingiranite na Wanjiku muno kuria macinani na maundu maria mangi thina wothe wa Wanjiku ni uraninirwo na from now going forward Wanjiku niki kingi angikorwo agibatara riu kuma thina wa Wanjiku nduthirite Wanjiku atari aregera kindu muhuko ri thina wake ugithirite atia iyo ni mugatho raheanire directive itagwo policy direction implementation hau no horori na ithuĩ gutire hindi turitiga kwaria ka tutigane na ndeto icio Wanjiku na ndetagwo Wanjiku etagwo Wagio Wagio ni agiekire muno andu makamwitanya thabari itu twaturagwo thabari na gutire kindu akagate onaga Wanjiku atari arekira ciringi muhuko ri gitio giake gicoke ri ju tutingitiga riu ri president ni araheanire the way forward na ni arekire wega. So miaka ino iri yatigara ya president makinya mau arabereirie ni mega in fact sake gwire gicigo ithuĩ kiriro gitu ta atongoria gicigo ya gatagati ri president no ni witu igana kwa igana no ni tumwendete na kura ciake ciothe ciaumire gwitu almost 70%. Thirikari ino yake ri twi stakeholders anene muno kiriro gitu kirari atiriri president atigaria miaka igana na turona garu hakuhi kurikia tamu yake athia kahuruke atutige tutari kindu na hau niho turahinyirikaga na tutirari na uru na mundu urona gata twina uru atuohere turauga gatiriri tungiaga kwaria ri atige atupangira tumaundu twitu atanathie kuhuruka ri atutiga atia nona na turauga atiriri president agitindika andu yake biu ndaka makinyokerie ri na ithuĩ tumakurire maitho ri Wanjiku kana Wagio ekire kindu muhuko ri tumucokeria gitio giake rege gwire gicimu utiri kindu kiuruta gutongoria mundu mugiiki tuturaga biro cia murimu tuturaga biro cia macukuru tuturaga tuguragira andu mutu utiri mundu ungienda gutongoria andu mararire mundu enda gutongoria mundu wina kanya muhuko president agituteithia na tuteithania nake ri atige athondeka kahua ri na iria ri na macani ri na waru na mucere na maundu maria mangiri andu aitu mekire kindu muhuko ri tugutura tumutiite na tumuririkanaga turirikanaga Mwai wa Kibaki atigithia twakira barabara agitiga kuria biashara tu atumuririkanaga president ena mweke mwega na ni athiite wega riu ikinya iri ria turendaga na ni turona ni athiite wega na tumu encourage tumwire muthamaki kijiro hau ni gia kuu gitikwenda thogithi tindikira hau maundu maya mairia na macani na kahwari hau niho horori na biashara andu a nyumba itu ri iyo ni concern itu ithuĩ na maundu maya magucaria itiri na BBI na ngeithi na andu iri ikirio njega ri no hau ti hongoro itu na ngirikia ri tukirikia ri ni weka wega wa gweta horo wigi BBI riu tondu riu ni muragikenire ni ndeto yo kiuria kia muico mucemanio wa rucio ndigukihoka ni rugagikorwo kwa BBI kana acha ni ndigio na mathaa ma micemanio teyo no iniki gicigo gitu gia gatagati ri ndathie kuria mathirari ndiraigua mundu ranjira tucenjie gatiba ndiraigua mundu ranjira tukageithanie ndiraigua mundu ranjira anga tugacokanĩria andu njigua andu makinjuria atiri gatiba gacagua iria ri mugathondekera ri macani ri mugathondeka ri kahua ri gagathondekwo ri barabara ri ikarĩka ri maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma ri magoka ri ithuĩ ngoro itu tuma mucemanio muthi gitaro giki gia gatagati hinya witu wothe meciria maitu mothe mahinda maitu mothe turenda gwikira uhoro uyu wa gucokeria murimi ciringi muhuko na gucokeria mugikuyu gitio giake tondu mugikuyu riria ari kindu ari gitio ithuĩ hau ni hondeto icio iri icio cia guthondeka itiri ithuĩ tukirora ri tutingiona macio mahinda maitu ri mari ndeto ici ndakwira cia kahua cia macani cia iria cia mucere cia biashara cia gwitikiria andu aitu marute biashara wega cia gwaka barabara cia gwikira maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma hau ni ũhoro ri aya kiugo kimwe ndagika nuthu sekendi wa kiugo kia muico kuri aikaria gicigo gia gatagati na kuria gwaku Mathira ngwenda gucokeria andu aitu ngatho ni ukiririria wao riria marari na kiriro kinene na maratwira turire iguru riao na twarie iguru riao na niturekire uguo ndimere riria nduma ikimanite ki ukirie gukia
na gutire mbura itakiaga na Ngai ura tuhoyaga ore we muoyo ri ndagatutiganiria ni atuonekanire muthamaki ni arahutirio aretikira atima kwina thina murimi ni akwenda kurorwo na arauga arorwo koguo magena mwihoko na ni njui maundu makwagira. Thank you muno Rigathi wa Gachagua ni mumbunge wa kuria Mathira niwe tukiuma nake thiini wa studio citu waini wa muthenya wa umuthi na tutanarikia ni tuma na ndae tukuhe anja na nigetha tukorwo tukioha mirigo itu ya muthenya wa kana ihinda riri ndae itu yuma ati akua murigo murito kumukira macokio ma ndae itu ni dinoho igwe rierathie ikoragwo ekuwite murigo murito muno kumikira. Thank you tugucemania mathaa-ini ma thaa 3 nigetha tukorwo tugikurehera mangi maingi ona maria tutanakorwo tugikurehera thaa icio guo ni njitagwo Kuria wa Gicimo gia na utuko kana hwaini mwega.